Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiini wa gicunji gia gatatu gia tabarira ya gukenga muthenya wa umuthi na o toria gukwirite hau kabere ni ati muthenya wa umuthi ni tugeneirwo ni ndiye kana nguga kairitu kana muiritu haya reke ndimwite muiritu ndikamunyihie muno etagwo Kathiji ni kuma kuria mwena wa Kandara itura ni gututariria wega tukumenyana nake makiria tuigue rugano rwake na ninge tukiigwe nyimbo iria atoinire ni tondu gwiraga ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi kiambiria no giko gikinini no muthia-ini mandiko makaiga ati we ni guthegea ugathegea nie ngetwo Makumbi Pilot tabarira nayo ni ya gukenga tukuhe mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi riu korwo wanjitikiria no ndimunyitie ugeni wona ranyita mugeni wakwa ugeni tumenyane nake na thutha ucio tukiigwe karugano gake agicoke atoinire gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Kathi no geithika ndi mwega muno karibu sana asanti Kandara kwero atia Kandara utire na uru no thayo muingi muno niki kiingi ku riu thaici ku thaici ni maembe mareita ku maembe na riko ni ukireheire Jose maembe meri ni maingi muno na ndi wengi ni ngamurehera ndiguo karibu sana guku wa Gikuyu TV asanti na ngakena ni undu wa gutucerera na ndina ciuria nyingi muno ta 45 uguo na kamwiria nguritie ciuria icio ri ndambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV wi mwega muno mwiroreri wa Gikuyu TV hamaritwa njitagwo Kathiji nguinagira nyimbo cia kugoca mwathani thengi muno Kathiji uciarirwo ku nie njiarirwo mwena wa Kandara kuu nikuo ndaciarirwo no gwitu ni itura ritagwo Kamutungi kwi mitungi yari mituriku kana Kanjoka Tijoka Kanjoka he karuwi etagwo Kanjoka kuu niko koikaine muno gakoro na njoka gatiko na njoka no twaciarirwo tugikoraga gitwo uguo ni kahuaga aca gatihuaga no he hindi kahuite no thaici gatihuaga koguo hindi o kahuite andu ni mamakite muno koguo riria ngoka ri Kandara ri gatahirwo mai hau ni ugatahirwo mai hau Kanjoka riu ndu ni mo mai mari mega ma mineral Kanjoka kai kwanyu kwina itura rianyu rina maritwa meri gwitu kwi maritwa meri Kamutungi na Kanjoka riu ngira gwathirira mundu gwitu Kamutungi kana Kanjoka ne woririe gwetirwo guo niki aca ona ndiri ndoria no karitwa kau ka Kanjoka ni njui ni karuwi ku ni turithie gwika story ndikuwa Jose tuthie tugeke story hau tukamenya kuretwo Kanjoka na gwetwo Kamutungi niki kwanza Hanjoka muno ugaciarirwo ku Kamutungi Kanjoka thiini wa Kandara thiini wa Kandara hihi tondu kiheo kia wini nikio gia kuhingurira mirango ya guka gwa Gikuyu TV ri hindi iyo ugikura ri ni wonaga aini kana ukeririria wini kana ukeririria kuina ni nderiragiria muno na nderiragiria Betty Bayo tondu na he hindi ndathiite Mombasa kuina uguo ngithi kanitha-ini gucera ndainire rwimbo rwa Betty Bayo rwa 11th hour ndaruinire tari nie ndiruinite na mutungatiri waku ni gwanjerie hey na kai no tuike muini mwega no ni ndendete muno na nderiragiria muno kuina na utanakinya kuina ri kuria thukuru-ini mundu agithoma kana ugikura hihi wainaga nyimbo ku kana ni kuyekoraga hihi ni uraina kana ni uraheo kanya ga kuina cukuru-ini ni ndainithagia kigoco twi baridi ngainithia ngona anga no nyine ngadingeina no ndiari sure kana no nyine no ndakiinithagia twoka kanitha-ini yuthi ni ndakuithagia na ngakora ni ndireka wega ni kuri mundu hihi wa kugucagiriria kana wa kuheage mwihoko ndui kuri no ukorwo gika undu na nduramenya kana ni ureka wega kana ni ureka uru ni hari mundu wa kumagiriria na agakwira we no uthi haraya he mutumia wanyumagiriria muno na kanjira ai na no wine ngamwira aca ni ndiri na kiheo kiu akanjira aca no wine ungiitikia we mwenyewe na ni ma tondu riria ndambiriri kwitikia no nyine ni ndonire ndirahota kuina nyimbo na ko ndiamenya ni ciakwa
no ni ndakorire muthenya umwe ndokira nginya rwimbo ngigwa rwimbo ru ndire ndaruigwa handu hangi ngo ndamenyeire haya anga no nyine na tutwire atiriri tutanakinya kurekondi nyimbo ciaku ri tondu tene wakina nyimbo ciene ri he handu hangi ndenda tuke utwire atiriri tabarire eno ni heage mundu mwihoko na kirigiriro he handu mundu akinyaga ukaima moko-ini ma muciari niguo kamberia either kwiyethera kana muciari agakwira riu ndi ugimarire kairitu gakwa handu hau hakinya ri hihi ni uri karugano ni ndi karugano karitu muno onako ngo kahutio hanini ndi cukuru ni nda kwi ndawa cia wendo kende ciite uguo tondu he mwanake wanyitire na mite ya wendo na ni ndatuikire wa kugia nda na ngigia kana no thutha wa guikara mwanake ucio ni ahikirie no thutha wa guikara ri mwana ucio ni apacire mwana apasi ni ndakorirwo na challenges nyingi muno kuona mwathani tandiganirie na niho ndakorirwo ngienda kwiruta muoyo tondu ndonaga mwisho wakwa ta wi muthiru no ni njuga ni thengio kwi Ngai tondu riria ndendaga kwiruta muoyo ri ndaikia mukwa rita ria mbere wewe ndakwiruta muoyo na mukwa ndakwita ndaiguire mugambo wa ima na iguru ati ni ndirenda undungatire ngiciria nini yani kwa neighbor nikuo maraigua he andu manyona niguo ndacokire ngirora ngiona hatiri na mundu ndona hatiri mundu ri niguo ndaikirie ria keri ngigua mugambo o uria ati ndirikitie nawe ni ndirenda undungatire ndahaimbire iguru kiambia kuna ngo ndainukiirie mami to nguo nyingi muno kare muti uriku uyu na muti ucio ni ngenaga tondu riria njigua ndaigua hinyiririkire thia ngaikarira kihonge ngambia kuhoera muti ucio no utuire uri ho na tha ici ucio muti ona no ugithore ubati uthondeke ihoero hau ni thia kuhoera koguo weri wagiririe ria mbere na ria keri ukigwa mugambo wa ima iguru no ndeciragia ni mundu wanyona ria keri niguo ndamenyire ti mundu ni ma Ngai ndarikitie nani koguo waigwa Ngai ndarikitie nawe we ukiuna ngo mukoria koguo wainukirie ngo mukoria guthia kwita naguo ni rugano rwa magegania na hihi tondu kiundu ni gikinyaga gigacoka ri kiundu kiu giathireire hau kana ni giacokire ringi aca kiundu kiu ni ndathire uguo ngiambia ringi kurwaraga haria ndatiga cukuru ri ndatigeire form 2 ni ndacokire ngicoka cukuru ria keri ndacoka ri ndiatuikire wa guthoma ni kurwara ni ta murimo wa guikirio we muci wi sawa no wa thi cukuru ugakorwo niguo urarwara ni ndetirwo ni principal wa gwitu ndathomire mwaka mugima na mathina no principal ni anjirire kathe to haha Ngai angikurathimira akuigire maundu manene muno na ni ndakinyire ngienda guthomera beauty tukwamba gwikirira gatithia hau haguthomera beauty na niturenda guikiria na rwimbo rwaku rwitagwo ndingihota koguo kurora kamera yaku utuhutirie gicigo kiu ni ngwenda mwathi kuhana tawe ni tondu muturire ni murito ndietobora mwathi tare nawe nyiterera tondu ni ndingihota Jesu ni ndingihota Mũrungu tare nawe ndingihota Jesu ni ndingihota Mũrungu tare nawe Ngatho cia mwanya mwiroreri tugacokereria thiini wa ikereka ria keri gicunjini giki gia gatatu gia tabarira ya gukenga na twina kathiji kuma kuria mwena wa Kandara aigua ko gwitagwo kanjoka kana ka mutungi oguo wi kuu angikorwo wi baitura riu umenye gaka ni kanyugwi ciarira karia gatharirwo ni Ngai gakienda kwiruta muoyo na riu ke haha gakiinira Ngai na ni tondu ndaika ici no nini kuringana na rugano rwake ni tondu ni ruraihu wenda kumuhe kanya gaka athie na mbere na rugano rwake mundu gwitwa Kathi ohara tutigeire ati no kwirire ati wina undu ungi ungika
nĩ ndakiririe ũguo ngĩona rĩu tondũ gĩthomo nĩ ndagĩtirania rĩ ndingĩikara ũguo nĩ ndambĩrĩirie ndathire cukuru na no he mũndũ ũkwĩrire he mũndũ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũ wakwĩrire to gũthoma nĩ principal wa cukuru aha na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩthomo ũgeririe kĩarema tondũ ndĩrathiĩ cukuru ngarwara ngainũkio o ndakinya kĩrathi ngarwara ngainũkio nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndarĩrire mũno tũnengeretwo kĩgeranio ndiranengerwo iratathi ndambĩrĩirie gũthiũrũrũka ngĩthiũrũrũka nginya ngĩgwa ngĩrigwo nĩguo ndawoirwo ngĩinũkio mũciĩ no ndakinya mũciĩ rĩ ndakora mami rĩ mami nake nĩ arigagwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ akĩnguthũkia thibitarĩ ndacokire ngĩcoka cukuru ndatwarwo thibitarĩ kĩgeranio kĩrĩa nĩ ndendaga mũno gũgĩka no ndiahotire nĩguo principal akĩnjĩrire inũka na ũkorwo na mũthenya mwega na nĩ tũrakũ understand rĩu nĩ hakinyire handũ akĩnjĩra handũ ha school fees ĩrĩhagwo ya tũhũ Ngai no andathimire mwena ũngĩ niho ndagĩkinyire kwenda gũthomera beauty nĩ nyendete kũgema mũno na niho ndathire cukuru ũmwe na ngĩtarĩrio indo iria ngũgũra nĩ ndagũrire indo ciothe cia cukuru no mũthenya ũrĩa ndaingĩraga cukuru ndiaingĩrire ndanyitirwo nĩ gĩthũri ngĩhingana na ngĩhinga nĩguo ndakinyire handũ ngĩtwarwo thibitarĩ itakwĩmenyania ndirahota kũhuhia ndagĩtarĩ augire no hingĩirwo kũhutia maĩ mĩnungo na keki kila kĩndũ ũhingĩrwo kũhutia maĩ rĩu ndũgethamba ndagĩtarĩ igĩte ko kwahoteka nginya gwĩthamba ndigĩthambe irake ndagĩtarĩ tondũ ndakinyĩte handũ ndahutia maĩ ithaka nĩ mahiũ kana nĩ mahehu ngahingana hau na rĩu rĩ wahingĩrwo maĩ na wahingĩrwo mũnungo na waga gwĩthamba rĩ arabu ndethambaga riũa rĩ ta ũrĩa kana gathambagio riũa rĩcangararĩte rĩu ndethamba hĩndĩ ĩyo ndethamba ti atĩ ndikũhingana nĩ ngũhingana na niĩ ndathiaga ngeikia mĩrĩngĩti-inĩ thaa icio nĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno koguo gwĩthamba gwaku mwena waku gwĩthamba kwarĩ ta igongona no nginya igongona rĩbangĩrwo wega wĩthambio ũikĩtio mĩrĩngĩti-inĩ na ũndũ ũyũ ũgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa hihi nĩ waikarangire guo tondũ nĩ ndakinyire mwaka mũgima ũgĩthira ndĩna thĩna ũcio na rĩu gũtarĩ ũndũ ndĩreka nguo nĩ mami ũrahũrĩra ũkaigua mĩario ĩngĩ ĩtarĩ mĩega mara ũyũ akaumĩrĩra kwa kahikio nũ kamwĩtĩkĩra no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩ o kiugo kĩrĩa anjĩrire ndirĩkĩtie nawe ona ndagĩka ĩno njũĩ ndarĩkĩtie nani nĩguo tondũ mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũrĩmwo ũkogoma no Ngai akakũnyita he kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi 23 kĩheaga hinya mũno atĩ Mwathani niwe mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ ingĩaga nĩguo ona ingĩkorwo ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩguo ciugo icio nĩ iheaga hinya mũno ngacoka ngona atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa ũkagacĩra nĩguo ngagĩa hinya mũno na ngenda Mwathani mũno rĩu hau nĩ ndatigire beauty na ngĩikara ũguo rĩu ndaikara ũguo rĩ nĩguo ndambĩrĩirie rĩu rwĩmbo rwakwa ndarutire 2015 na 2014 nĩguo ndageragĩra mathĩna maya mothe ma kũrwara makĩ nĩguo rĩu ndakĩonire nĩ ndĩratunga nyĩmbo na ndiakĩrĩ na mbeca cia gũthiĩ studio he mũini ndikuga haha ndamũrĩtie akĩinĩte ngĩmũria ngĩina atĩa anjĩrĩire itarĩ na ngiri 100 ndingĩina ngĩkua ngoro kaĩ kũgũra mũgũnda rĩu nderoraga ngarora gwitũ ngona aca ngiri 100 no twendirie mũgũnda ngiri 100 ikĩrĩ na mũgũnda gwa dhahabu rĩu ndonire ndingĩona no nĩ hokire mũthuri ũmwe nĩ anyonirie studio my dad ni comedian my dad ni comedian so nĩ macemanirie nake akĩmwĩra kairĩtu gakwa kena nyĩmbo na karĩ o hau etagwo Mwaganu wa Gacara no ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ma nĩ anyitire guoko na akĩndwara studio na ngĩmenyana na producer na tũkĩambĩrĩria process ya rwĩmbo na ko ndĩarĩ hũthũ nĩ mwaka wa 2015 hĩndĩ ĩyo ũkĩambĩrĩria no ũkĩingĩra studio no ũgĩkĩambĩrĩria kũrekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere no warekondi rwĩmbo rũrũ na rwarĩka nĩ ndarekondire na ngĩaga mbeca ũkĩaga mbeca cia kũrũrĩkia audio kana video audio
ni ndaikarangire ta meri iri uguo tukiendia miti mucii miti gutema mbao kwendia hasa nitwendirie miti tukihata miti yothe audio igithira riu ni ndathiaga ngiona rwimbo ruru ngaikora hea rwimbo ruikari o uguo niguo ndagithia ndagukora ko wi makombe ngakwira ui ndeithiriria handu hana ndenda kuruta video na ndire ngacemania na wa matano wa meri na rwimbo rwakwa ngikora ni ndaruta video koguo ni andu we makunyitirire ni andu manyitiriire kumera ndina rwimbo rwa audio no ndire na cia video na andu acio ni ega ni andu akwanyu Kandara ni andu agwitu Kandara Ngai aro marathima na miti mwendirie yothe twendirie miti yothe ni yakurire ringi kana hindi riu ni rakura micacana ni rakura thaici mundu no ethie na nyite ungi haya no waruta rwimbo rwaku no waruta video hihi matanya maku mari mariku ugioka wini-ini ngiuka wini-ini ndari ni undu wa mathina maria ndagereire kumagiriria andu gukinyia ndumiriri ino riu ndendaga nginyagiria andu ndumiriri ino ati ona riria wona ukinyite muico ukamenya Ngai ndarikitie nawe andu no marie mauru maku na kuona mathina maria uragerera tondu ona ni ndacambite muno na kwiragwo miario miuru muno riu ngiruta rwimbo ruu ri ndendaga andu magiage na hinya niguo na tajira atiriri andu aitura no monaga na no maragia thaici ri tondu Ngai ni akuhonirie kana no uki asa ndahonire gutire wira itangiruta kuhika no hike ndohutagia mai hutagia wega ngahura o muthenya nginya nguo ni ukuhura na ndukihura na mai mahiu hura na mahiu koguo riu wi sawa either gukiura kana gutakura na hau aiga hathutha ona kuhika wirindi thank you muno Kathi ni wira mwega na wa ngoro na ungituma andu aingi muno mende Ngai na mahonoke na tatwire atiriri nyimbo ici riu winite kuma 2015 nginya riu 2020 turathie miaka 5 hihi ni undu uriku mwega ungiraha wonete wi wini-ini no ndahe maundu maingi muno mbere mundu athikiriria rwimbo rwakwa ukona okanjira Ngai na Kathi ni winite wega ni rwimbo rwaku ndiraruthikiririe ndirahinyiririkiire handu igwa ndagia moyo ngaiga ni mane kiara kia Ngai gacoke no njuge rwimbo ruru ni runyitiriire ona ko ndimenyekanite ni runyitiriire kimbeca-ini ndingiuga rutinjikiire kaundu koguo wathi handu waina ni wendagia ta CD toiganona ni ndahunguraga ngathie na nyuki ngathie ku okururia CD na ni ndona Ngai agika undu hena rwimbo winite rwitagwo wikihoti wendaga kuga atia kana ni ndumiriri iriku ithi ndendaga kuga Ngai ni ahotaga maundu mothe thutha wa kugera maundu na maruo maingi Ngai ni ahotaga na ndukeire ati tondu umuthe ndiri kana urona umuthe ndirui rucio rwaku ni rwega gukira umuthe good riu gutahutiria rwimbo rwitagwo wikihoti nigetha tuikirie naru Mwathani gwa ihoya riakwa njĩtĩka tondũ wĩ mũthingu thikĩrĩria mũkayo wakwa Jesũ nĩ tondũ wĩ kĩhoti nĩ thengio Mwathani nĩ kũhe thayũ wa ngoro ndongoria mahinda mothe Jesũ nĩ tondũ mwiroreri riu taingira thiini wa ikereka ria mwisho nigetha njitikirie mundu gwitwa Kathi gucoka o kuria Kandara na no aigua atira maembe ni maingi kwa matire marahuka ni ndi muira ni ndeheirwo gakonia kamwe no ndirakiuga ati hoyo ni andu aingi ndawa ni andu aingi matikuigana mau no turiire na andu aguku gwa Ikuo TV na tukirikirio nigetha tuhore mundu gwitwa Kathi eke ndimuhe kanya gaka atuhe kiugo giake kia mwisho Kathi tatuhe kiugo kiria ungituhe gia kumiriria gia second 45 kiria ungihe mundu uria uratwirorera kiugo giakwa kia mwisho ni we wi hau mucii we uranyindorera we uritwo ni hinya
ndugakue ngoro niguo menya rucio rwaku ni rwega ukira umuthi na umenye Ngai ndarikitie nawe na iguru ria maundu mothe ona ngikorwo uragerera moritu mahana atia menya Ngai no Ngai na ni akwendete thengi muno Kathi nyimbo ici ciaku mundu angicionako mundu no acione YouTube ni ku ikoragwo ndita Kathi G wathie kou ni guciona ciothe wathie YouTube wandike Kathi G ni ukwana nyimbo cia we nawe kuria wonekaga ri ni ugutwira tukirikiriria no tutanakinya hau ri ni kuri kundu ndiragenete uria turetitwo ni Karo muthenya wa Sunday gwitagwo ngararia New Life Impartation ni gwetagwo na pastor etagwo Mwaura pastor Mwaura ona kende amwiri ne guka guko mitambo-ini ya Gikuyu TV na ini aria marakire ku aingi turamerira ati onao ni meguka maikarire giti kiu ikarire hihi ndo ririkane tata tuguo kanana umatambure nigetha onao magioka guko magikugeithia ndingiriganirwo ni kairitu karaina wega muno getagwo Rosemary no ndikageithie muno na ngeithie gicini njoke ndambure Karo Sujenga Karo ni turutanite nake kunene muno ni murata munene muno murata mwega muno tena njoke ngeithie aciari akwa ni ndimendete muno Mr and Mrs Gathenya mwiharia muci ni njui ni muranyindorera njoke ngeithie my sister na my brother na kanisa gakwa nyendete muno getagwo Clear thank you muno Gikuyu TV kuria Kandara ni nyitaga wega muno andu a Kandara mukigeithike muno na makiria kuria Kamutungi no nginya ndwerie na tondu njikaga uthuthuria kuu no nginya ndiuka menye itura riu Kamutungi rietirwo niki agiko no ni ndathire ng'ombe nguuri aya ni kuri kundu gwetagwo uguo ni aya ni ndire na ngiri gwetagwo kihi wa guthwo aya tukirikiriria ni tondu kwi andu makienda gukinyira na rugano ruru ri no uthie guikare thi no uthie tu uheane kanitha-ini andu maikarite thi uguo wone kanitha nduthu ni ahonoka na aria marahonokete mahonokeri ni tondu ni wira wa kugegania muno na tondu ona wanjira ni kurenga warenga rugano ru ni ruraihu ri no nyende utwire kuria ungioneka nyimbo no watwira no cioneke thiini wa YouTube utwire kuria nyimbo we mwenyewe riu ungioneka na ugituhe namba ya thimu ni sawa ni unginyenda no unyone haria Kandara no hongoragwo na Kandara ri anga Kandara ni gutheru muno ni kwega tondu onake Karo ari guku na ari ona ukenguta ucio waku Kandara ni ngwenda kumenya Kandara ni kwega muno ndonire kuri andu atheru muno kuhano Nairobi na me ngoro njega matari makoro niguo aka nikio mukengaga uguo Kandara ni ndiceraga maita maingi na kukwe maundu mega muno maundu mau no nginya ndwirie ukoragwo Kandara ona kuu gwitu muci itura ritagwo atia Kamutungi Kamutungi koguo ati uikaraga gicagi na okay gutwira thiri na thiri ni kumenya Ngai na kumwihoka namba ya thimu ni 0723 836 878 nicokere 0723 836 878 na beo mundu ahura ni Karo G ni Kathi G ukoya thengi ni ndakene ntondu uguo watucerera na kanya kangi koneka ri nito uri giuka no ndiuka ni tondu ni kugwethera ithaa rigima nigetha urituhe rugano rau ruothe nigetha umiririe andu aingi na wagicoka kuria Kandara utugeithanirie muno ni ngumageithia muno na itanariganirwo ndikahurwo bara he kairitu turari nako kou gwa Karo karetagwo Riz heta Riz wa boy ni gagwitu kahikitio ni brother yakwa kairitu kau kahikitio ni your brother kauga gatinge kuhura bara nda ukaithia rimenye kuria nguthi na no riu me mitambo-ini thank you muno tugeithirie aikari a Kandara na ukimere ni tumendete ta Gikuyu TV no ngiona mundu ukubatara kunyitwo guoko o uguo aranyitirwo guoko ni Karo ona no unyite ungi guoko murehe na ugutuhingira na rwimbo rwitagwo eterera no ndarikiriria tabarira nayo tuhingire na rwimbo ru ni sawa ngatho cia mwanya mwiroreri twendete we watwirorera thiini wa tabarira ino ya gukenga twakuhe mwihoko na kirigiriro na no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni ndio ndongo ingiongerera
njitagwo Makombe Pilot na nĩ kumĩra rĩu ndĩrenda kumĩra na tugacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga handũ-inĩ ha Jose Valencia na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩa na mĩaraho mĩega nĩtũkwendete na Ngai akũrathime nake mũndũ ũgwĩtwo Kathiji atũhingĩre na rwĩmbo rwĩtagwo eterera. Ngai akũrathime. Amen. Tũhingĩre na rwĩmbo rũu. Mwathani wĩigĩire atĩ ngũthathaiye na niĩ ngĩcokia mwathi-inĩ njũkĩte tiga kũhitha ũthiũ waku ndandi njĩtĩkaga mwathi ndagũkaĩra eterera we mwathani gĩa na hinya na ndũgakue ngoro eterera we mwathani gĩa na hinya